Thutha wa ũrugarĩ wa kĩũteti wĩgiĩ kandarathi ya ngungo ĩgiĩ matharaita ma kĩmbirarũ gũkorwo werekeirio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, makĩria thutha wa kũhithũka atĩ wabici yake nĩyo yahũthĩkaga gũtabanĩria ungumania ũyũ. Rĩu Ruto nĩandĩkĩire mũnene wa borithi Hilary Mutyambai akĩmwenda atabanie ũthuthuria na gũthitanga arĩa othe makuruhanĩtio. Irũa rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩ mũnene wa aruti wĩra wabici-inĩ ya Ruto Ken Osinde, Ruto endekithĩtie maũndũ 10 marĩa Mutyambai abatiĩ gũtabanĩria ũthuthuria nĩguo kũhithũria arĩa othe makuruhanĩtio ngukumio-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhaka ndoro wabici yake. Mamwe ma mendekithia maya Ruto orĩtie Mutyambai kũhithũria nĩ atĩ IHS marĩ na andũ angĩ nja wa bũrũri mahotire kũingĩra wabici-inĩ yake, nĩ andũ aigana maingĩrire wabici yake na metĩkĩririo nĩ abitha ũrĩkũ. Ahithũria mothiũ na marĩtwa ma andũ arĩa marĩ na IHS na nĩkĩ magĩrĩte wabici-inĩ ĩyo yake. Ahithũria mothiũ na marĩtwa ma andũ a kuma nja wa bũrũri na maratathi mao ma kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri ĩteithĩrĩrie kũhithũria andũ aya na makambuni marĩa marũgamĩrĩire. Atarĩrie wega andũ arĩa maretwo Mustafa Lofty na Stanley Bruno Nea. Ahithũria a Kenya acio angĩ mathitangĩtwo hamwe na Rashid Chesa. Kambuni ya Eco Advanced Technology ĩtabanĩrio ũthuthuria hamwe na arũgamĩrĩri ayo gũkũ bũrũri-inĩ, na atarĩria makinya marĩa gũtacũkia nĩguo gũthaitĩra ũndũ ũyũ gũkahanĩka rĩngĩ. Ũrĩa warĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ Rashid Chesa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene ngukumio-inĩ ĩno thutha wa gũthitangwo na kwamũkĩra mirioni 11.5 kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ya gũthondeka matharaita ya nja wa bũrũri kũhĩtũkĩra kũmahenia nĩ angĩ amahotithirie kũheo kandarathi ya ciringi birioni 39 ĩgiĩ matharaita ma kĩmbirarũ. Chesa aikirio ngono kiumia kĩhĩtũku akiuma wabici-inĩ ya Ruto ya Harambee Annex kũrĩa atwarĩte raia erĩ nja wa bũrũri. Hĩndĩ icera rĩrĩ Ruto erĩkanĩte gũkorwo ndarĩ wabici-inĩ na Chesa maikarire wabici-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa ndagĩka 23. Chesa na aruna ake mararekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi mirioni 1 thutha wa gũkana thitango ici. My arrest has been politically instigated and this is pure politics. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.